Yenda anjanjie na kiuria kimwe mundu ugutwo mweshimua. Turi haha uguo nitwakoretwo tukimuria achievements imwe wa achievements iria thirikari igikoretwo nacio. Na mugikiuga thirikari ino hatiri undu ona imwe igikite. No Gachagua orio ni araugire arahutirie maundu matatu. Undu wa mbere ni araugire ni magikoretwo makihotete kuheana fertilizer. Undu wa keri na aragikiuga currency ya Kenya ungimirora tha ici ri iguru kurigana na dollar stable. Na undu wa gatatu araugire ri ni uhoro wigie kwandika arimu. Hau tutigiona ni twagirirwo gukorwo tukihe thirikari congratulations tondu kwiragwo mundu ndangeka kawega ona kamwe agikite. Na gaka kakiuma kuri mundu uikaine ta Rigathi wa Gachagua. Ona haguritwo ni augire ati riria ari thirikari-ini icio ni imwe wa achievements iria maragikorwo magigika. Ndurona hau tatwagirirwo gugikorwo tuki congratulate thirikari hamwe na president ni undu wa gugikorwo makihotithitie arimi mena fertilizer, arimu ni makiandikitwo wira, tha ici ciringi ya Kenya i handu hega. Ndurona tatwagirirwo gugikorwo tukimahuria makofi. No toko mahuria makofi tondu William Ruto ahuthire kindu gitwa reverse psychology. Aigira wathani-ini kindu kia mbere ambire gwika dola yari 118. Uhuru wa Kenyatta akiana muthingi kuria Kasarani. William Ruto akinya State House muthenya ucio the following day dola yambirie kwambata ta aviator uka kirugamira 160. Tukanwanyita yarugamira 160 ri acoka o kahora akona ya Kenya uria kwina uritu wa kumithondeka icoke ara yagirire amirehe o kahora. Ona he muthenya umwe ndaiguire mukakiuga ati ni kiama kia Ngai kiaringika dola ya 160 yoka 140 muthenya umwe undu utari woneka thiini wa thi na mukakiruta wira munene muno mukakiruta wira munene umite kuma nginya Kilifi agitamburukia uria kiama kiaringika. Dola yo gukorwo tha ici irugamire 127 kana 130 hari eri iri iguru muno ukira haria mamikorire. Uguo hatiri no ndu wa kwiganirwo na ithu tujanjaga William Ruto kuringana na maundu meri. Wa mbere maundu maria twiriire, wa keri mbeca iria tumunete tikanwanyita. So akiingira giti-ini dola yari 118 umuthi A130 urega tumuhure makofi katwina ngoma. Arimu arauga arandikire ri mahiro wira wa internship tikanwanyita muthenya uria akamandika permanent tondu mbia citu akina cio cia githomo ri na githomo ni agitigite gugitwagia tuhu ni arakioya mbia ciothe ndahe arimu mbeca cia githomo ri riria akamandika permanent and pensionable ni tukaiga he undu areka. Uhoro wa kindu gitagwo fertilizer ri no ukorirwo DPP ndwari Kenya. Fertilizer ikinyitwo na guku Pokot githaka-ini kuria ya manufacturagirwo muthanga na mai ma bunda ndikanwanyita no ukorirwo ndwari Kenya. Uhoro ucio wi igoti-ini, uhoro ucio wari thiini wa Senate ugithuthurio. Arimi gukorwo ni monete irio kana kimera ri mekite maundu meri peke yake makaheo mbura ya Ngai na kio kiao. Uhoro wa fertilizer ri it's neither here nor there. In any case thirikari ya William Ruto with all the billions makoretwo magitubora na tukimahe na magoti ri matibati gutwetera uhoro wa fertilizer ndikanwanyita no tondu gutiri undu ungi magikite ri kau noko mundu ucio agwetaga athie kanitha-ini atiri undu ungi agwetaga. Na kaundu kangi tungikiuga ekite ri ni mathondekete rami kilomita 3 miaka 2 kuria Nyandarua kuringana na Senator Amethu muthenya wa umuthi. Parai hau yakitwo ni Uhuru wa Kenyatta igakwa ni nyanya ona muikari wa kuu ni oiga ni ithatu. Bara yakitwo ni Uhuru wa Kenyatta kilomita 40 geke uramiri haria yakinyirie ri William Ruto kahinda ka miaka 2 na nuthu ena akombete trilioni 3.5 na agacoka akarogota magoti maitu akuyo mbeca ta icio kana makiria ta icio miaka 2 na nuthu ri ni athondekete Nyandarua kilomita 3 cia rami. Riu nigetha turikie biu ri enda kuriria mundu kigene ta DJ Sam kiuria ne kena kiuria ngoiguite agikuria aike riu nikio kia muico biu. Riu uguo kuragithie riu ni ta kuga mundu kigene ta Gachagua gutirikire handu akaria riu aumira moingi ni moingi no rake ndakaria riu handu kwaria ni ekwaria tondu bururi uti wa nyina wa mundu na bururi uti githaka kia mundu mena muka. Bururi ni witu ithuothe ni bururi waiteirwo thakame ni maithe maitu na muingi wa Kenya nduregete Rigathi wa Gachagua. Na ndirangĩririkania mĩkora ĩno mũndũ ũmwe aingatire no tuko mwĩ mĩkora 300 ri athuritwo na kura milioni 7.2 na andũ acio matiamuthurũkirwo ona rĩrĩa mwageretie gũthima ndia na kamuti through public participation mũkĩmũingata ri mũingĩ waigire aikare no ko nĩ egũthiĩ mathime mĩkora yothe ndikananyita. So andũ arĩa mamuthurĩte milioni 7.2 a Kenya matirĩ marathurũkwo Rigathi wa Gachagua. Koguo for as long as a Kenya matina bara nake ri kwaria na ekwaria na tire ya Moses Kuria yake ni yakwaria ta muthamaki magongona ni eguthie na ni ekwariria ndu tondu ndumera kwaririo niwe
Undu wa keri gacira karia acorete gukorwo agithii ga guthondeka kiama gia kunyitithania agema ri niguo tuhote guthondeka thirikari 2027 ri kau gutiri mundu uritiria ona mangiuraga andu kau gutiri mundu uritiria. Undu wa gatatu mikora no maratumite Limuru ri rucio matimitume Thika tukione Gikaru anyita bara ndiri mwago muteng'eri ona muteng'erania ri gutiri utahumaga na ndiraugeire haha andu acio murabangira ri ti andu akigu inyu mutiathomagira private magithomera kwa mundu mucie ona one andu mena hakiri mungiuga ni gubanganira ri ona ni megubanga so mwabangire Limuru ona no magibange kundu kungi na tondu na mbayo no murageria kwambia mutihota ri so Rigathi wa Gachagua ndire andu mamuthikagiriria na arumiriri ake othe a Kenya na muno bururi wa gema ndaguoyo hetio tiragura guoya ni guthii na mbere na kwaria mikore no mbara no irageria kwambika ri of course nditobora no kuria turamwirire ambe take a step back ambe agerie kurora uhoro wigie security yake agicoka kumagara muingi-ini no ndari kundu athiite na kwaria ni kwaria na he kaundu tungiuma tutariririe no tukorwo tuhititie tondu umuthi niguo mugomo wa marigitari ukwanjagia officially na ningi ni kurika interns kuma hindi ya maandamano ma Gen Z matoire magomaga hau office-ini matoire magomaga na ngina ndiwe kana tha ici bado ndiraiguire matire manegero mishahara iria mendaga tondu makira 200,000 no thirikari irauga ikumwekera 70 ruma nao ni marigitari na turakeigire mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua araugire uhoro wothe wa SHA kiria kiaroretwo haha uguo ona maundu mothe magiuka ni 104 billion ici ciothe tondu mubango ucio kuringana na uria arakiugire riu officially araugire kuringana na experts na uria makimwirite ati mari na ciringi milioni 700 kana 800 nginya 900 mubango ucio wothe ni kuongerera transition ya from NHIF to SHA transition kuimprove NHIF ikorwo yani enhance ikorwo na riu quality na kinya kunina waguo makiuga mamini na riu ni tuona ningi marigitari nao ni makigoma hii ni urona thirikari ta igucokia maybe igwetha igikiuge mbeca ici ciothe ici turangikigwa 104 billion ici ciothe ri nona ta ingeri reverse na igikiuge reke tukirehe marigitari andu aria turandi nao ri matingigwetha nona nginya ikaria mutumia uraciara ri matingigwaya ndamwirire atiriri hindi twari haha thirikari niguo mahote kuiya mbeca ri mokaga na program na uguo uraigire Rigathi wa Gachagua akiuga gwabatarikaga milioni 700 gwika reforms NHIF ri mari na option iyo no tondu mari na option ingi njegega ya kuiya mbeca nyingi ya kurehe cibũ mahuthire bilioni 104 ri makiona twathi neno na milioni 700 ri tukuria kindu kinini no twathi na idea eno itegũteithia Kenya muno no ithuĩ nĩ gũtũne mbeca nyingĩ ri nĩo macagũrire ya bilioni 104 ti tondu no ya milioni 700 ri njuru ingĩarĩ njega na nĩngĩateithirie Kenya tondu akwĩrire atĩrĩrĩ no ũkorirwo mũtwe waku wĩ mũbuthu nyũmba yaku ingĩrĩte mbĩa ũkamĩcina atĩ wake ngĩ harĩa no ũkorirwo mũtwe waku wĩ mũbuthu Gikaru anyita tondu nyũmba ĩngĩkĩingĩra mbĩa ri ona kaba wĩte andũ itũra magũteithie mũmĩũrage tondu gwaka nyũmba ĩngĩ tondu nĩ ingĩra mbĩa ri nĩ ũndũ mũnene mũno na nĩ ngarama nene mũno no nĩyo waka ri ndũrĩ sure kandi kaingĩra mbĩa onayo ũguo nĩguo William Ruto ekire arĩ na option ya kũreform NHIF na milioni 7 no akio milioni 100 no akio na kabathi na cibũ na cina SHA mahũthĩre bilioni 104 nĩguo bare mbeca nyingaingĩ no nekĩtie ũguo wothe ri arahũra maĩ na ndĩrĩ ona mwatũrehera cai mandagĩtarĩ nĩ makĩandamane mũrwaru athi thibitarĩ onacurĩtie SHA ngingo egũthondekwo nĩ karatathi egũthondekwo nĩkĩ Watchman nĩ wagoka mũthondeke Gikaru anyita nĩkĩo ndakwĩra William Ruto arahũra maĩ na ndĩrĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtũrehera ũhoro wa SHA thibitarĩ gũtirĩ ndawa na mandagĩtarĩ me mũciĩ maregwatia atĩrĩrĩ health nĩ devolved function yes they are very correct we agree health issues in devolved function no rĩu rĩ angĩkorwo mũtirakĩne magavana mbeca ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na watho 15% ya mbia cia bũrũri rĩ nĩguo mahote kũrĩha marigitari na matware ndawa rĩ gavana nĩ egũkĩoya mbia cia mũka athiaga kũrĩha kaunti ndawa kaunti karĩ yake no tarĩu ngathĩti-inĩ ũmũthĩ rĩ ngathĩti-inĩ ũmũthĩ mheshimiwa rĩ mundu ũkĩũĩkaine ta Kang'ata kia nĩ cigĩte award mabũrũri anga mana kwanja Kang'ata arutaga kũ mbeca
Kang'ata na tarau nginya ta mũndũ ta Ndĩndĩ Nyoro tarau kũrĩa kũrĩhagwo kĩrĩa ngiri maruta mbeca kũ kana mbunge yake nĩ gũkĩiya makĩiyaga na Niĩ mekaga aya tarau Kang'ata kĩa atĩ nginya mũndũ wakua nĩ aheo 400 nĩ 100 ti 400 nĩ 100 wakua ti mũndũ wothe mũndũ wĩna kandi ya Kang'ata kĩa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a ũngĩkua rĩ gavana nĩ akũmũheaga 100 ta family gũbanga mathiko. Ũhoro wa program ya Kang'ata kĩa rĩ ndikwenda kũmĩtambũrũkia mũno tondũ we nĩ akoretwo akĩmĩtambũrũkia program ĩyo ũrĩa mĩkaga no ndĩteithagia andũ othe nĩ mũndũ wa kuma mĩaka 70 nĩ ĩteithagia ĩkabaga cũcũ na ĩgakaba guka no ũririkane atĩrĩrĩ ona Kang'ata kĩa program ĩyo akĩmĩkaga sure nĩ ararĩhĩra cũcũ na guka mangĩrwara rĩ thibitarĩ rĩ Kang'ata ndangĩrĩha matagĩtarĩ na mbia ciake ndangĩtwara ndawa na mbia ciake no nginya eterere allocation ĩrĩa ĩrauma kwĩ exchequer ya kaunti ya Murang'a nĩguo arĩhe matagĩtarĩ na acoke agũre ndawa. Ũguo issue ĩno ya mandagĩtarĩ na manurse ĩ kaunti ciothe 47 tondũ ĩrahutania na national government. National government ĩgakũrekereria mbeca on time nĩ mũrĩga kũigua magavana makiuga nĩ megwĩka atĩa nĩ mekũgama. Ũguo William Ruto kĩrĩa kĩratũma njuge arahũra maĩ na ndĩrĩrĩ ona angĩtũinĩra ũhoro wa SHA twarora tũrĩthiaga thibitarĩ kũ tũrĩthiaga thibitarĩ Canada kana Tanzania kana Uganda no ona wĩna cio kana SHA ĩyo mũhuko rĩ warwara rĩ ũgũthiĩ thibitarĩ level 5 level 3 level 6 ĩyo hau hanyu thirikari wanyita na ithuothe tũtingĩigania thirikari ya thibitarĩ ya thirikari ya national government ta thibitarĩ ta Kenyatta thirikari wanyita thibitarĩ cia thirikari na ici nĩ ndare thibitarĩ iria nyingĩ iracabu a Kenya bũrũri-inĩ witũ nĩ ciothe ci under county government. Ũguo for as long as ndahe magavana mbeca on time ũrĩa kwagĩrĩire ĩno SHA ndĩtũteithia ũkũmĩrĩhĩra no ũgũthiĩ thibitarĩ kũ? That is a question. Nĩ tũrekereria hau na niĩ nguga Chuma Moto o ũrĩa kwĩragwo ndaikia maitho makwa ngarora na igũrũ tondũ thĩinĩ witũ ũngiuma na ndirikania andũ aya Prophet Maina wa OTC nĩ aratwĩrire nĩguo mathĩna maya mothe ma bũrũri ũyũ mahane ta mathira kana mathĩna ma Mount Kenya nĩ wega tũcokie mbũri iria ciairwo kũrĩa nake ũcio harĩ ona andũ mekuga macio no maũndũ make ũcio rĩu nĩ ndawa ũcio rĩu nĩ mũhũi ndauga nĩ mũhũi tondũ wa rĩrĩ mwene gwĩkĩrwo gĩko kĩu rĩ nĩ Uhuru wa Kenyatta wanyita andũ arĩa mahanĩka tarĩo mahucĩkire na maũndũ macio ambunge rĩ Rigathĩ wa Gachagua handũ-inĩ hao rĩ nĩ ahoire mũhera bamĩrĩ ya Kenyatta na Uhuru nake akiumĩra mũingĩ-inĩ mwene ng'ondu akiuga niĩ ndirĩ ũru na mũndũ na maũndũ mothe a Kenya nĩ ndĩmarekeire na niĩ mũndũ ndakaiga ndĩ na ũndũ nake na akĩũrio nĩ wa Kĩrumba hĩndĩ ĩrĩa kũhũrĩrwo thimũ rĩa kwarĩ na birthday yake thĩinĩ wa bũrũri wa South Africa akiuga niĩ ngoro yakwa nĩ ndĩ ũru na mũndũ angĩkorwo mwene mbũri nĩ arekeire arĩa maire mbũri we ũraiga atĩ nĩguo bũrũri ũhone mbũri cokio we wĩna matũhũhũ ĩra Kenya ũhoro wa ma wĩna njĩra bũrũri kĩhonia gĩa bũrũri ũyũ nĩ a Kenya metĩkĩre kũhĩga Gen Z ĩtĩkĩre kuoya kura na ibandĩ 2027 andũ magatua matua marĩa magĩrĩire ndamwĩrire maũndũ marĩa mathũkĩtio nĩ andũ matibataraga mahoya kana Ngai nĩguo athondeke ũndũ wothe ũthũkĩtio nĩ mũndũ ũbataraga o mũndũ ũcio awĩke atĩa arectify njikara wanyita ũngĩhũra mũkaguo ndũrabatara mahoya wa mũingatarĩ o we ũgĩthiĩ ũmwethe ũmwarĩrie wega mũhoya mũhera ũmũcokie kĩ tondũ we no mũingatĩte bũrũri ũyũ atongoria twĩ nao nĩo mathũkĩtie nĩ kwĩyenda gũkoroka gwĩtua mbũra matũ njikara wanyita atongoria acio marabatara gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire mahũthĩre watho maũndũ marĩa twamatũmire makahingia rĩ mahingie no tũhoro wa gũtinda tũkĩoya matũhũ haha na nĩ wega njĩra hunjia stop manipulating Kenyans na gũtira mũkĩmaya matũhũ tondũ mwĩna iremba kana mwĩna kara aca ona mwĩna kara na iremba na mũkĩhunjagia twahei ũhoro wa ma ũhoro wĩna mũthingi no ũhoro wa kakara ici cia Ngai aranjĩria aranyonia thaa ingĩ ndeto icio nĩ itũrehagĩra thĩna icio tondũ thaa ici haha tũkinyĩte twathikĩrĩirie matũhũ maya ma Bibilia kĩong'ano Mwathani agocwo ona mũndũ ũcio hĩndĩ ahunjirie kanitha-inĩ ũmwe akĩĩta evangelist akĩ maũndũ maya a Kenya marore mũno njikara wanyita arĩkia term ciake ta president agathiĩ gũtuĩka kũhingũra kanitha akiuga rĩu mũkora ta ũcio agoka hane makanyitana rĩngĩ na Maina wa OTC mambie kũhunjagia hamwe na nĩwe wajarire bũrũri wothe so Maina niĩ ndirĩ na mbara nake tondũ niĩ ndikĩmũĩ Maina nĩonagio nĩ Ngai tondũ nĩaranĩte maũndũ maingĩ makĩhanda nĩ tũĩ rĩrĩ maũndũ maya no ũkorwo toĩ Chuma no ithuĩ taũni nĩ tũmĩikarangĩte mũno no ũkorwo ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa hunjia
wa Ngai aranyonia Ngai aranjira ri tuwi muno na riu he muthenya ungi njirite uceme na mundu akanja mundu wa Ngai kari ki mwe ni atia njai ndiraigua ndina murigo muno wa kuharadio ni atia ndironio mwani ndie na thina no anga maundu macio meguka ikaranyita mundu ucio anjiraga uguo niguo nyingire mutawa-ini wa riri ndimubuate ndimurie riu ni ta ki ingikuhe tuhoe kindu kiu githenge yari kakara ya kwenda kunjoera ikaranyita enda kunjoera riu ni ndigikihurukangite tauni ndunginjoera uguo so njira ya Kenya ndirahura hunjia no nikuga ndigatiriri ona tukimathikagiriria ni matune cia Biblia no ndeto ici ingi no ukihunjia Biblia atisi ni wega kidogo wina handu ha kuriba no mundu agikwira Ngai aranjirire ugiprove ate na ugiprove ate mundu macio ni maritu muno ni au nguga mundu macio ni marituhaga na murugamo wakwa ri ni nguga toko no amwe ndungikimenya na tondu nie ndikire muhunjia we ndukire muhunjia uria prophet akiugite aria magwikorwo makinyita itemi ni magike uguo toko no point ya ndironire akimuria aiga aracokia mburi kai aire cigana we no point ya koima riri DPP niguo tutigatukanie mwiroreri mwene mburi ri ni ahoyo muhera ni aumira ni arekanira na horo wathira tungihitania na turekanire na tutharanire ngoro hau na Ngai arokira jikarwanyita riu mundu ngigutwira atia Ngai araiga atia anga mwa gucokia mburi ngeci cikurukire ri mburi takire cia Ngai na Ngai ndoritie cikiyo jikarwanyita no na waire ni ndekire kihoto ni ahoya muhera hau maundu macio you see andu aya ni matige kuingiria Ngai kuria gutari na hunjira maigagia Ngai muno maundu-ini makoo makihitha nake niguo magerie kumanipulate Kenya andu acio na uire muruto hatiko tofauti haya we guku mwirori tutikona twarie muno riu hau tugutigire we angiko wina mburi yaku waigua ni ukuruta ni sawa no ngurikania ni tariki ni 16 mweri wa December niguo muracokia niguo ciracokia ya ni ngurita watara wa matha kai mundu ria atakinyite mburi ya mundu ndiagicokia ndiki ni riri ni kuringana nake araugire atiriri ena murigo ucio ni wina murigo ucio watara wa matha ni aramuri tugwika atiriri iguo tutaukwo wega ringi ri ni tugwetha Maina prophet Maina wa OTV ndirareho akiuga uguo ngiramuriria ni tukumwetha na undu wa mbere njokerie muno mwecimu witu ngatho tondu ni agithiaga na mbere guikorwo akinora eroreri aitu ona ithuĩ ene tugagikorwo tukinorerwo hau uguo ni ati we wi hau uguo ndugukorwo wi nduma-ini muno thaa ici twina handu at least tungigiuka tugagithikiriria maundu na mukoria ciuria by the way kiuria giothe ungikorwo nakio ni wega ukoria hau na njugaga atiriri wona video ino tafadhali tigira ni waciana mundu ungi kana urifae mundu ungi channel-ini ino niguo riri ithuothe twita bururi ri kana twita Mount Kenya kana twita Kenya na twita andu a bururi wa thi ng'ima ri tugikorwo tutaukeirwo tondu kwiragwo andu moraga ni kwaga umenyo koguo short eno ria twamirehe haha uguo ni wega mugagikorwo mugicia niguo o mundu agagikorwo agitaukirwo nie ndienda gugikorwo ngiaria muno tondu namo mahinda no magithiagite na ni njui no tugakiona no ringi ni ndumiriri iria ndina no gwituma quick recovery kuri mwecimu wa KK kerekene thi wa matunda mazuri tugakihoka show next tugagikorwo nake tumuhwere ahokione na ruga niguo na agithie na mbere na kunyoga thubu ka mahindi magamira niguo tondu ni akigoire uru muno na kaundu kau ni ta kamukimureheire gathina no tugakihoka ni gugikorwo akirikava wega na tugagikorwo nake show-ini ino na ngwiraga wacemania na show ino by the way twina show nyingi muno twikite ukira gwithikiriria maundu maria tugithia tukiarangagia tukaga gutaura kuria kwario githungu kiingi muno na riu na Gachagua araria githungu ri kindu nyita ni ati araugire nikio tukona show ino ya guku enlighten agikorwo ndubueta maundu maria marathi na mbere bururi-ini ukamamenyera ha maundu maria marathi na mbere matuka tukaririria nikio tumikaga kaingi na kaingi hindi ciothe tuona kanya no tugeka show ino nigetha we ugakorwo ukimenya ni atia kurathi na mbere bururi waku tugaikare nduma-ini ugakora ringi nginya ndurarikana muthenya wa githiro taru muthenya wa githiro ni mweri 10 mweri wa 8 2027 aya ni umenyete ni wagiro itagukimenya wikara wihariirie na kura yaku angikorwo nduri na gibandi uthie thaa ici tondu gibandi ni kiranina nginya mieri 6 gikauma ubatie woe gibandi tene okorwo ndwete gibandi okorwo ni ukinyitie miaka okorwo giaku ni utete ni ubatie kwa nigetha gikinya mweri 10 mweri wa 8 2027 ugakorwo na ndi wakorwo ri amwe aria magakorwo magicokia president yo kiriho kana makimuruta na by the way tumere kaundu matamenyaga onokorwo gutie na IBC commissioners na ni hindi gibande gia ukiraimire thaa ici no uthie kwa IBC thiini wa constituency na wiyandikithie ta muikia wa kura
Angikorwo no wende gucenjia kura yaku ringi ni uthamite kuria waikaraga riu kundu kungi thaa ici no uthie na ucenjie kura thiini wa constituency office na tugika nomination ya ciama mweri wena 2027 ri ugakorwo wi register-ini ino riu ya andu othe uguo ni ugathurana nomination tondu tugika nomination ya ciama ri makoragwo makihutha register iria nguru tondu tutigitie mieri minini tuthie thurano-ini ri niguo IEBC gukoragwo na kindu gitagwo mass registration andu mambagia kwiyandikithia uguo tugithie nomination mweri wena register ya IEBC ndikoragwo updated aria othe makoragwo moya kihinda kiu ri matikoragwo mekitwo register-ini uguo nikio thiaga guikia kura hindi ya nomination ukarwo ndi register-ini na weyandikithirie kura ukarigwo kakurathi atia okorwo ni ukenda guthura mundu wa kiama kiria ukenda hindi ugakorwo na nomination cia ciama oya kura thaa ici cenjia kura thaa ici by that time no gakorwo wi thiini wa register ino yothe igukorwo ititikite muingi wothe wa bururi wa Kenya otherwise aria makoya kura 2027 mugaikia kura mweri wa kanana niguo register igakorwo updated ni undu wa general election no hindi ya nomination mutigaikia kura mundu na kiuria ni ukiandika ni tugagecokia hindi tugacokia hindi iyo ingi ngariki gukimaririkania uria matagathura matano matabatie gugathura mundu mutabatie guthura bururi wa Gema na bururi wa Kenya mundu wathurire finance bill mundu wa gwithira Rigathi wa Gachagua na mundu wothe utuikite gakunia ka William Ruto icio ciothe ni thata cia bururi no William Ruto no mamuthure William Ruto niwe tukamba kuinukia mbere ona kaba tugathura kindu kingi o giothe ki muoyo not William Ruto tondu thaa ici thina witu a Kenya ni William Ruto so tugathura mundu ungi o wothe in fact 2027 tutigakorwo tukimakio ni uria uraingira ta uria turamba kuingata uria uraingira tugaciraga wake bande twambe tuingate mundu uyu niguo nake magoti muyo ratugathika ari hage enja ndiramakire kuona ngina mbunge ya Githweri ya na kuria miena ire ya Githweri mundu ndaiguire akiuga ati ona nyenje ngiigwo hau na mundu ungi aigwo hau agicagura nyenje ti very sad na ndaigua ngoro yakwa mundu ucio aigire wega in short arigaga atiriri angikorwo acagure nyenje handu ha William Ruto ku ni kuga atiriri Kalonzo akorwo ni akarugama no athure Kalonzo handu ha William Ruto akorwo Rigathi ni akarugama president ri no tuthure Rigathi handu ha William Ruto akorwo Kio Mtata kana Matiang'i ni makarugama giti ga president tugacagura o handu ha mundu gwitwo William Ruto yes thank you very much na tutigukiria hau tiga gukiura ni ngatho muno murori witu ni uguo athi watwirora nginya haha nginya cwina yakinya haha muthia na angikorwo werorera na nduri rahinya Kenya mukake haha subscribe ndo ngirigwo yake akuhinya niki gatirihagio ni bure wahinya uguo ni watuteithia ithuĩ ni twakena koguo ndukihihinya riu nduhihinye haha uratwirorera ori hinya kauga subscribe na gatirihagio nigetha hindi ciothe tugikira video yako wa mbere kwiyonera na angikorwo ni wakenio ni ndereti ino na show ino ri wandike hau ni urakenio na uge urerera kuma ku na wandike ona kiuria giaku no wandike hau uguo undu ungienda twariririe wandike hau uguo nigetha hindi ino tuguka kwariria show ino ingiri tugakorwo tukire maundu macio mothe na comment ciothe tukoragwo tukirora na muratukenia muno ni uria murathi na mbere mukirumagirira show ino twenda kuhe muheshimiwa akiuge uhoro na nigetha DPP nake akirikia na niwe gutumenyithia na channel ya ciothe tukiri nacio muthenya wa umuthi nie ngwenda kurikiria handi mwito karanja wa Gatwa ni handu ni ha Chuma Moto TV mheshimiwa nigetha DPP arikie na tambure andu othe tukiri na muthenya wa umuthi ya ndimwire mutigwo mwithayo na muthie na mbere na kunyitanira ya mwende muno nginya hindi ya tukona hindi ingi sajetie maritwa ni chairman wa New Gema Young Movement Isaac Mugai aka kijana msafi wa mwamurathime na makeria murage so thank you very much makuruteko TikTok ni youth president kijana msafi na Facebook muno muno ni honorable Isaac Mugai kijana msafi andike na maundu maingi wakona gukirikiria show na ndajie gutambura ni nyingi media ici by the way nyingi muno tukwanjia na Jane TV tukiri na Kikuyu Star TV tukiri na Chuma Moto TV tukiri na ngeyo ikaine ta Kikuyu Updates tukiri na ngeyo ikaine ta Mombis TV tukiri na gikaro na Wambui tukiri na Kikuyu Nation tukiri na Custom Media na finally tukiri na ira yu ikaine ta DJ Sonny M koguo ici ciothe ri haria hothe urerorera ni wega subscribe no share na wandike comment uge kana show ni yagukenia na ungikorwo na kiuria urio hau nginya kahinda kangiri reke ni tuonane ngai njega